Itemi-inĩ rĩa gũkũria mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ thukuru-inĩ cia academies nĩ ciambĩrĩirie gũtamba mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Rũhonge rwa UNICEF hamwe na Kenya Academy of Sports nĩ rũgathĩrĩirie thukuru wa Asakoro mwena wa Korogoco makĩheana indo cia bata cia mathako kũrĩ mbeũ njĩthĩ. We must partner with organizations around the country. And we've started our sports programs around the country. And here in Korogosho area of Nairobi, we have partnered with Akakoro Academy. I think the secret is nurturing the talent at an early age of 7 and nurturing the culture to make sure that the child believes in his ability. Imwana ici iria itanyiheire 150 nĩ cirĩ ciacerera kirabu kia Barcelona oro ũndũ ũmwe na Atletico Madrid. Kungi Jumamothi ĩno kũrĩ na ngucanio igĩrĩ ligi-inĩ nene ya bũrũri KPL kũrĩa Gor Mahia mabangĩtwo gũcemania na Kariobangi Sharks nao endia a cukari Chemelil Sugar matũngane na imwana cia Tusker. Gũkinyĩria rĩu Sofapaka nĩo matongoretie mũrũgamo-inĩ wa ligi na pointi 36 thutha wa gũkorwo mathakĩte ngucanio 19. Ngiribotera Kameme TV Haro-inĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwĩhaki wa Ndogo.